Jeroboamu wa Nefati. Kaijina rege. Jeroboamu wa Nefati. Mahetanirie na Jehova hĩndĩ ĩrĩa ombĩire Isiraeli Ngai njũru mamĩhoyage. Kũrĩ andũ Ngai atangĩenda mahĩtanie nao ũtanakinya ha mũhĩtanie agakũhĩngĩca mbere nĩgetha ndakanakũhe rĩtwa ũtuĩke influential ũgarũre andũ akwa wĩtĩkio-inĩ ũmarorie kwa Ngai ingĩ. Koguo Ngai agakũrengera mĩri hau ndũkanatuĩke influential ũkagarũra andũ ake ũmarorie kwa ngomi kana kũndũ kũngĩ. Agakũrengera harĩa thĩ kaka ũrĩa ekire Jona atũmire rũngũ kĩgunyũ gĩkĩmũrengera rũngũ ahĩe kĩhara ndakeire niwe ũtũmaga maũndũ mekĩke. Koguo korwo wĩna karũngũ komũ tĩ ũtinda ũkiuga ici ndio igunyũ ciothe nĩ ihotwo hapana. Tĩ kĩgunyũ kĩrathiĩ rũngũ no rũroma tondũ waga kũma utaringa. Ti igunyũ roho ya ma na kemia roho ya vigunyũ. Kĩgunyũ gĩtagwo atĩa? Vijidudu vyote. Kĩgunyũ kĩu kĩrenda kũrĩa rũngũ no. Rũkũma tu. Tondũ Jona korwo ngorotio mire angĩhũrire gĩthũri. No tondũ arĩ mũthuri wĩna kĩhara gĩkĩmũrĩkwo nĩ riũa wega proper. Anjia gũtetia Ngai rũngũ rwakũrire na mathaka kakakakakaka rũkĩmũhumbĩra. Agĩthiĩ na mbere kũhana ta kwĩgoca kĩu kĩgunyũ. Rũngũ kau. Agora kabiacara gaku nĩ karagũire. Tĩ ũtinda ũkiuga roho wa kũrenga biacara Ngai nĩ aronire. Ka flourish. Andũ matikona gwa kwarĩria. Ndũroga magokĩraga andũ matirĩ hakiri. Andũ mateciragia. Nĩndambĩrĩirie kwendia iria haha. Na ndo rĩu ndĩrakuona pick up. Andũ nĩ hakiri matahũthagĩra. Ũtanakinya hau karũngũ. Icio ng'ombe. Icio ng'ombe. Kĩhunjio kĩa mũthĩ nĩ kĩritũ mũno tondũ gũtirĩ mũndũ gĩtaikarĩire. Kĩorĩ. Mwarimu na thuri arĩa ngothe me haha waraho Lisa dipetiko mũkĩinũka kwanyu bunja ngiri kana igĩrĩ nĩ icio nĩ ciake nĩ cia jeshi ĩrĩa yatigirwo nako ndũkamenji nĩ waraho kũrĩa andũ mothoma nao athuri arika rĩa kutha ici no nĩ useless gĩcagi nĩ akarikario no ngĩtũngana hana baba wanyu kũhũrĩka mũndũ ũcio mũtigĩre 50 kĩrĩa gũthi kũnyua tiga ũhonokio mũingĩ atĩ ndĩmane makanyua takĩrĩo kũnyuo Oru nĩ makũnyue. William, tigira jeshi ngiri ibunje. Nĩ wĩ nĩkĩ? Na mũnjigwe haha thuri, rĩrĩa tũgakũinũkia kwanyu. Ũkirĩte ki, ti ithuĩ tũgagũthika. Nyacio. Ona mũtungatĩri ona ũrĩa mũtheru mũno athikagwo nĩ anake arĩa gĩcagi. Ahonoki matithikanaga. Maikagia tĩri mũtungatĩri agĩikio na tiga ũguo ndĩmoga athikwo nĩ pastor nĩkũ tũtithikanaga, we just preside. Tĩri wa good ndũngĩthika mũndũ. Toikia tĩri andũ a Debora wagaikia wa Gudi andũ a Gideon wa Gudi acirika yake me mateti family andũ a Nairobi me mateti family Gudi imondo icio cietagwo kama nĩciuga uboro aya icikomani koneana kino ngaikia tĩri ũgathimũre mwairima tondũ nguai nginyeragwo ai bacaria nĩ haha ngekaga sawa naona gũkaneana ona wĩthingithia atĩa haha ũgathikwo nĩ andũ acio watigire gĩcagi apu Shanga mane yake kanya mũrĩre wathi nakũ ama kora hau kabeti gagwĩtua so special ani ikurukia karika ugaci ona ũkĩmoe ndũmete Mũkundi wei madathi hau acio nĩo magacokia tĩri na nĩ afata mũno no menya nĩ afatari ona programu-inĩ nĩo mamũkagĩra ngatho cia mũico bio nĩ cia andũ arĩa anake arĩa maraharĩrĩirie mũciĩ ũyũ hawasahauriki no way agora ngari ukinuka gĩcagi igĩte guoko na rori rwa greater than rwa greater than mũrango-inĩ mũrarika rori rũu rwa greater than tondũ wa harĩa ndakinyĩte tondũ wa harĩa ndambararĩte ngĩhandwo mũigua muhana mũrekio wa shaitani nigetha ndikeyambararie gũkĩra kwagĩra
umuthi ni njui andu arete ikanitha o mwite wa kinya hau andu akuigwe ni johoro wa kinya hau na ni wajia ku understand tuthina tungiugeragira to loss othiete kindu wana hiyo watu utoka uhoro wa ngari yako it is a lesson ndugatuike ta ngai you can all be like him rekeria hau ndarehithirio undu uhana ta muigwa munene ngirehithirio undu uhana ta muigwa munene ngikandwo uthecete mwiri wakwa wikarage uri murekio wa shaitani atukurage tathikiriria adukurage shaitani nikio undu uratukurwo nikio Naomi ugakorwo ate wiki undu giguikaragira ta ndurume oguo ona we muhoyo na we intercessor weke problem gigutukuraga tondu ongerekererio giturume kiu kiehere ni wathie muno riu giikara oguo ora thigegobia tukera ngai ne ndaririkana we muoyo gikehera ugathi wega wiki inge igire ugathi kweyoya kwenda gwetua giki giturume ya thie na mbere hau nigetha ndikae gwitia ndikae gwitugiria gukira kwagira nao ha uhoro wa undu ucio ni ndathaithire mwathani mahinda matatu ndathikiriria haha ni ndathaithire mwathani mahinda mau ati aunjehererie kou ni kuga ni ahingire kuria agithaitha mwathani maita ngai njehererie murimu uyu gutire thibitari tathiete gutire ndagitari itonete ngai njehereria condition ino ngai thondeka tu honia haha njehereria roho uyu hotanira haha ngai akirega ni au ni honde mwirire ni arethigithi ta imagine akirega ageka atia nake uria anjirire ni atiri nake handu ha kweheria roho cio ugire atiriri wega wakwa niguo ukoiganite iganwo ni neema this is good atigatagatine kama challenge mau handu hande meherie ni neema ngukuhe ti herode nguraga ne barathi nguhe neema igukue we na mwana na mutumia muthie Misiri na mwakinya Misiri ndimuhe neema ya kuriaga na kunyindo cia Misiri no ti Herode ndiroraga Herode ndiroigo hau tondu ingiuraga Herode ni mugwitogeria gukira kwagira koguo kabanya bende murute kwanyu ona Jesu we niwe muhonokia no nduguikara kwanyu comfort yoriri watwana gutire kochi gutire trampoline gutire mwathi ugeni-ini gai ikari atia ihaha Are you now analyzing your situation? Yes. Are you analyzing your situation? Oh, yes. There is a reason why. There is a reason why. Those challenges will make you be better than you are. Those challenges are making you shine. Atadikiriai. Koro mudo yuguto Penina. Danyururagia Hana. Hana dagiasiarire. Penina ware moigua. Moigua weja. Korigana na niyo anyona gatone kyo ndeciragia nakyo ndina mutwe na Bible ngiande kwa maundu mothe Biblia yugaga mangiande kwa mothe ona thene ngituika ibuku na iria rituike rangi wa karamu matingeiganira koguo huthira kiongo nyonaga hana umite njarenda cumbi ageta kana kamwe ka Penina agatume muge tengera nduka-ini undehere cumbi Penina akoima kanyita kana gaka kera Hana we mundu mugima nduri kindu tari ciara twaku muge rudi kwa nyumba Hana kaigwa tegukua anyararithitie Hana hetwana tou tutiamutite ta nyina mukuru ari naruo rwatumaga acoke nyumba kera Ngai muigwo muturumite ogwo kamwira njehereria mundu muranjirire ira tukiari ugo muhunjia handu tugitere taranjira mundu wothe guku thi utari wauga Eloi Rama Sabakithani ndagatuka successful na ngegatuka successful ni akanyarira andu mundu utari wakinya hau woi Ngai wakwa wandiganiria niki mundu utari wauga uguo na kone wauga Eloi ni hari purpose hena kundu thiaga akwa wanariro gukoria Ngai wandiganiki Ngai de kuguo wiku baba uma kundu ugikika hatire maheti akoria uguo morio niwe wale wa mbere amoriria wandiganiria niki mugaide ni wa Gathi Samani ageita maithori amoriria koro baba ni wendi waku jehereria gikombe giki kiaruo tondu nionaga thiini wa roho mangirie kuragwo nionaga barere kuhurwo ifoka 39 nionaga thumbe ya migua
nionaga mĩcumarĩ nginya akirira pio mathaa matigaire hanini makwambo akirira pio mũgũnda-inĩ wa Gethsemane nerira arutwo ikarai kando agĩthiĩ handu akirira njehereria ikombe gĩkĩ handu ha kwehererio gĩkombe Biblia yuga mũraika agĩũka akĩmũnyita akĩmuongerera hinya ndahoya ũmũthĩ mũraika aroka akuongerera hinya tondũ gũtirĩ gĩkombe kĩrehera kĩrĩa ũraheo nĩ hinya wa kũpasavia Ngai ũrĩa ũthiĩte naniĩ kuma gũthinĩkanio-inĩ kuma kũnyararwo atĩ ũmũthĩ mũikarĩte haha mũthikĩrĩrie kuma kaimbaga kuma kũhũthio ona ũmũthĩ ũyũ kũrĩ andũ matangĩnjĩta bishofu Ngĩrĩkĩte kũrũgama karaũ ngari yakwa ĩthũkĩte ngarũgama imundu twathomana nacio cianjĩtaga Gatahi tondũ ndarĩ mũnini yani kĩmundu gĩgoka ũguo gĩkarũgamio thikĩrĩria njĩra Gatahi ngarigwo nũ ũranjĩta Gatahi karĩrĩ ti ndithemba ĩno Gatahi ngarora kĩmundu gĩkĩ ngaririkana ithe twarĩ nakĩo ngamenya nĩ thukuru ĩkanjĩra atĩrĩrĩ Ngai ĩyo nĩ nda koguo ndũngĩerire nĩ ũkaigana ũguo yani wenda njũĩ tondũ ũngĩ oiga Ngai nĩ mwega no akũheaga andũ angĩ megũgũtĩa my sister ũrĩa wananagia mũno anjĩtire Gĩtahi akĩnjĩta Ndahi akĩnjĩta Ndahiro ũmũthĩ nĩwe ũnjĩtaga Bishop tu gwitũ ona ingĩoya thimũ Bishop ũrĩa njũĩ rĩu ahikire naniĩ ũtukũ ngĩgĩrwo ũtukũ my brother tondũ athiĩte naniĩ nĩgetha mami augage Mĩrĩ nĩwe wĩna mwana ndarĩ kũndũ angĩthiĩ no nĩ ahikire ndahikirwo naniĩ ngĩhũrwo kandurumu ndagĩrirwo thaa 7 cia ũtukũ no nĩ andĩhĩte kũrĩ andũ matagagũtambũra onarĩ no Ngai ndagakũima andũ agũgũtambũra na kũrĩ andũ meitĩo Ngai agakũhe ndĩronire president witũ mathiko-inĩ ma Nyachai akĩaria ũhoro wa arata wake na mũriũ wa Nyachai tũrĩa mathiaga kũndũ marĩa anake mwanake wa Nyachai akarũa ngundi leo huru amuraga kwa hivyo ulikuwa umezoea kupigwa mabakati kwa nyumbani ndizo ulikuwa unatuletea ararogama kamera your excellency ni morika we mare nake oyana ine oheine no ararogama still amugweta karogama kwa yes your excellency Ngai no agakuhe andu tacio magatwarana nawe kuri orathi na ningĩ ndukaga andu agũkũririkanio gĩthugumĩra ndukaga andu agũgũchallenge na megũtũra hau mahana mũigua nĩgetha magũtheca ũkaririkana kũ hĩndĩ warĩ Gatahi kama unaigana mara miguu yao kama unaona mwimba wako umekudunga mahali nipe mkono mwimba tamenyanie nani muigua wako ni inyuothe ndamurora ndirona muigua ona nini ndirona muigua torera ndeciria horo wanyu murigo wa Ngai anjigĩrĩire wanyu ni muigua nyama-inĩ ciakwa murigo wa wĩra ũyũ murigo wa mĩoyo yanyu na nĩkĩo mũnyonaga ndĩ na inyuĩ hĩndĩ ciothe kwĩ mathiko gwĩkĩ ndĩ hau tondũ nĩ ũndũ wekĩrirwo in me ndikanakĩre handũ heho guo wega wa Ngai na wega wa Ngai ndũgakũnyihĩra ũgakũigana oh my God wega ũrĩa itagĩrĩria ng'ombe wega ũrĩa heaga ng'ombe atĩ ng'ombe tũirio nĩ nyeki na ndĩrĩ yarĩa nyeki fry nyeki boiro atĩ rĩu mũthĩ kũrĩa choma tumuthi nyeki ndĩgekĩrwo maguta maingĩ ongererwo gatũngũrũ nyeki ya matũngũrũ atĩ rĩu nyeki ĩyo gũtirĩ ng'ombe ĩtũirio nĩ neema ya gakirini ũguo na rĩagekenete na harĩa rĩhurũka ũtukũ ĩkagĩa ũguo nginya hingĩte tũitho ĩyũirwo nĩ wega wa Ngai na rĩko mang'otu he ng'ombe itambaya ituĩke cia ndebora ciothe nĩ ũrĩa i wega mũingĩ ndĩ na ũhoro icoke kamwehoreire mana arĩa twĩ nao Ngai nginya agĩkamwo nginya akĩruta gĩcunjĩ nginya no wega wa Ngai ũromũigana arabu ng'ombe kanora no kilo cia ng'ombe haha waga wega wa Ngai ona ũrĩa agenya makĩroko matumbĩ ma njogoo mĩkorogo ngũkũ hwaĩ-inĩ bado no ũrang'ang'athara tondũ wega wa Ngai na kũragatha ũthiũ na kũma iromo tondũ hauna neema kilo nahitaji si chocolate kilo nahitaji si roiko unachohitaji ni neema. Glory to God. Waga neema
umaga kenyothi inyothi iria irigainie ukauma giki ugetwo giki kingi na wauma kenyothi aya magagwita kunyorewa tondu nduri riri ohana to kwenjwo ugathondekwo saruni tumo karekerio ukiuma ugetwo ni ayangi madam tukutekeneze nywele tondu hana ta ehutie uhuragirwo kiratu rangi ha gikahurwo ugetwo ni cuca ino ngi hau mbere tondu nduri riri nduri wega wa Ngai na tacuthiririe ng'ombe iumaga iria na rĩo ngenge na we wina kana no nginya tigirio iria rĩaku special na chocolate gĩthondeke iria na ng'ombe thondekaga na nyeki na ndĩ pressure utoro wa mundu nĩ mũritũ mũno mundu angĩka kũiguithania na Ngai tondu na wina nyama nyũmba ngĩka kĩbiriti no ũkũrarĩra kĩbiriti tu na kwĩna irio ciothe ukinya nyũmba tu ko gũtirĩ kĩbiriti kwĩna mũcere kwĩna matumbĩ no ũkũrarĩra tondu Ngai ndakuhete neema ya kũrĩa njĩthĩ ng'ombe ndĩrĩ mũrigo wa kĩbiriti ndĩrĩ mũrigo wa mwaki ndĩrĩ mũrigo wa gĩtũngũrũ ndĩrĩ mũrigo wa maguta neema challenges nĩ ciaku cia mũthenya neema arĩa matarĩ ngari mathiaga magũrũ mwarimũ Naomi anjĩraga atĩ andũ arĩa mathiaga na magũrũ makona ngari ĩtagwo regirado ti prado atĩ nĩ regirado mũhũrĩra kanjĩra thiĩte ũguo na regirado rĩu gĩcira nĩ ngari rĩmireretwo regirado no nĩ magũrũ atuĩkanĩtie ũguo aiyũirwo nĩ neema ya regirado mũthenya ũmwe ya prado no ĩgoka ndũgacindana na maica relax those challenges tathina mbere gũthomera pastor Deki nĩ gũkorwo ũhoti wakwa ũiganagira harĩ ũhinyaru rĩu gĩthikĩrĩria kiugo gĩkĩ haha nĩho ngũrĩkĩria tondu ũhoti wakwa niĩ Ngai ũtuĩkaga perfect harĩa hena imperfectness listen to me Ngai anyitaga kĩũndũ kĩu kiuma kĩũru akĩmonda ũhoti wake wonekaga harĩa hena ũhinyaru nĩkĩo ndakoya ũhoro wa Misiri ndakoya ũhoro wa Rahabu na mũmaraya ndakoya ũhoro wa Jesu gũthamio ndakoya ũhoro wa Jona kũmerio kũu guothe ũhinyaru-inĩ rĩ kũu nĩ kuonekaga kũu mũtumia-inĩ mũkũrũ ũhĩtũkĩte menopause gũciara rĩ kĩu nĩkĩo kĩama there's a miracle Jericho jirani aragĩire kana kangĩ that's not a miracle thĩinĩ wa time ya gũciara no mũtumia mĩaka 86 gũkahana mwana ũcio nĩ ũhinyaru mũnene mũno Ngai egũcithia naguo I want to tell you gatagata-inĩ ga kũu ũtarĩ perfect Ngai mũthenya ũmwe nĩ areyonania nakio nĩkĩ arera Paulo ti ũtinda ũkĩhoya te ngwehererie mũcumo igua ndikũruta mathĩna-inĩ mau challenges nĩ icio nĩkuo ndĩrĩyonanagĩria na hau nĩho ndĩkũririkanagĩria ndĩho na hau nĩho ndĩrĩgocithagĩria koguo ĩraga Ngai kaũndũ kamwe mwathani no ona iru rĩrĩ rĩrandura rĩhonie ũgocwo na angĩkorwo rĩgĩtura nĩrĩo ũragocwo rĩ rĩtwa rĩaku rĩrwa bara mutumia mũtoikaraga nake ũkĩrira rũcinĩ rũmwe na kwĩna crusade andũ mararara gwake agĩkora gũtarĩ maĩ agĩthiĩ hau mũberethi-inĩ akĩũria Ngai watũma njũkĩre ndĩ mũrwaru na kwĩna ageni na nĩ wĩra waku moka kũruta nĩ ahunjia na ndingĩhota gũthiĩ rũĩ na gũkũ gũtirĩ maĩ ũrenda andũ aku menyue kĩ ndigũthiĩ rũĩ kĩhingũrĩra mũberethi akĩũtiga thutha ithaa rĩmwe maĩ makĩanjia gũitĩka tũtirĩ no amahingũrĩire ũguo nĩguo Ngai arutaga wĩra mũhunjia ũmwe mũrata witũ akauma kũhunjia na nyuki ahĩtũka haha hetagwo Makũyũ ngari ĩgathira maguta nĩ thaa ithano cia ũtukũ akaruta kĩbũyũ akera Ngai thikĩrĩria baba watuire maĩ ndibei ũhiki-inĩ kana ya Galili niĩ ndiroragĩrwo haha nĩ mĩkora arĩa moĩ ũtanakinya Makũyũ bara ĩkoragwo ĩinamĩte na hau agaikũrũka hau thĩ mũndũ wa Ngai agĩtaha maĩ na kĩbũyũ kĩrĩa Ngai gwĩkĩra injini ĩno nyinũke to ndibei tu ngĩthondekera andũ ona maya no matuĩke maguta nyinũke na nĩ mũndathi gwĩkĩra akahihinya gũkunũra itangi agĩthiĩ kwenda gwĩkĩra pick up ĩkĩrũgama thutha wake andũ arĩa ekũhunjagĩria ũmwe wao nĩ hĩndĩ ainũkĩte mũhunjia kaĩ wathirĩrwo kamũraĩra nĩ mũndũ ũrenda gwĩkĩra kaboyo kau tu nĩ gegũgũkinyia rĩu ndĩgĩka atĩa kabona ngĩkinye Thĩka ĩka ũguo ĩ ndĩna mangĩ ndakorwo ndagũra haha ma generator ya mũciĩ kewĩkĩra tũboyo twĩrĩ agaita maĩ agekĩra maguta kĩama kĩu
mara majereta kafoyo makamukinyia theka kongerera mara maya gaita ginyare makarigo kageita maguta magacoka kumenya egwikaga guo by faith gayonekagira hau uhinyaruini ucio ndugatuke paranoid ndutuke muhonoki mukigu wago spiritualize every matter kiri tukikida gikorire githurai gikihura thimu gikimiraga in Jesus name ai aire tu ametu agoroki ni moinjiristi riu to turarera arendia no ni arenda guthie muno over spiritual taga Beatrice Jesus ginya keheria ritwa ria baba taga Jesus buthi ndadare mwanake ati arahura buthi iraria mashiringi na kamera utaitapika ya mashiringi katika njira Yesu na nebi mudhuku amehura utatapika ngimura mwana ithu itero ciraruta nori buthi no ne bieraria na andu angi mahano marereirwo na reme kuikira thuro mekurio na buthi ni iriaga bia thama haho thie buthi ingi utinduke hoera cumeno ino ndiri hinguka understand orimo na wetekio foolishness and faith should be differentiated. I want to finish. Haria uhihinyanu waku ri niho wega waku ri. Rekeria hau pastor. Ngigeka atia? Tondu ucio ri. Ngigeka atia? Ndire hingo itare irahaga. Igua, ndire hende itare irahaga. Ni undu wa maundu maria njagite hinya ni undu. Ndukeigua ihaha. Ndire hende itare irahaga. Mweni tondu wa maria njagite hinya. Ni undu wa. Ni urajibu harmonic. Tondu wa maria ndire irahaga ni undu wa maria hotaga. You know, Senator Jerire tirire hende imwe. Ora muthuri inukaga roho wake withi. Tondu na ithua hunjia no turi time icio. Kwaja muno akijira atiriri ndwike mari urahota mari utarahota utigane namo maraguthinia niki ngimwira mundu mawitarahota nimo marangia to mari ndirahota ndiragithinio nimo nikira ningihotire riu ngikijira uguo niki mari ndirahota matarangia mari itarahota nimo marathumbo na riu haha nao Biblia ni tarathi mwena wake ati ngiruta gwitiaga na kwigocagira maria nemetwo maria njagite hinya maria mane matire mundigocagira ti maria hotete. I take pride in what I can't. Ugo ni kuga atia atwagerio ndu arema admin wajia kwigocera guo niki wajia ucio let me tell you na ni orito wakiugo gikiuri ati ndu wothe ugereti ukarema take pride in that wigocere ucio tondu riri undu ucio ni gukuru ndokurundite ugakuiga thi ucio tarahota na riria mundu ethi niria koragwo and the best angle ya kwirorera maria me iguru riake. Okay. Nekio mundu ucio uga atiriri thu ciakwa mutikangerere riria ngwite ni ukorwo riria ndithi no ndi ukira kwanja riria ndithi nirio ndi sawa muno tondu wa mbere ndithi ndingigwa ringi mbere ni ngwite kogo gya kwenda kununda ni urikirie riu ndithi kira ndireka ni guguthoma hinya waku weakness ciaku na riria ndithi nirio menyaga ni aigana mwena wakwa hendiria ndithi nirio menyaga andu haleluya riria gwikwega nirio menyaga who are your friends nirio menyaga who are your enemies nirio menyaga who are your acquaintances nirio menyaga ni akuria nao na akunywa nao koguo nikiarauga riria ndithi nirio ndi sawa tondu wa mbere kiu kinundite gitikanunda ringi. I told somebody I think ni jokwa burukana wajikwa jogona joretie niki dana fail niki kana I mean experience yako yako fail ni riko and my answer was this: I have never failed. Onareke idemo iriona inywe ni did da fail onana ko di da kwero ni di da fail Grace wainu kawire sa ni did da fail no muthimu kiugaga oguo our bishop has never failed ni did da gerio ndogagwa onoriku na niye dikiferu ani mimi siwezi ni dire da feru na dikaferu inaliwa ndo makiaja gweciria iriria irina South Africa South Africa iriria Kasarani ati kuna let me tell you something. Every
Every day to me is a running day. Oh. I never failed, I learned. Where did that fail? Every day to me is a learning day. Every situation is a lesson. Not a failure. It's a lesson. Todogwa deki tega gwa dukano daregi. Ndio ndethe ne ko thoma. Adukagwa age gakueta kirimo ikagata ndware sorin. Ye manganagia i. Agaira kira ngoma ingi urimu, ngoma ire irwaga nawe ikige. Kwe andware sorin wonaga aguthwaga gwa. Akahana nginya takua. Na tukimurukira marwa nakyo gikajia kwigoca. Na kire goca ndo maria gitoretie. Handu hakigoca ni maria gitatoretie. Akigoca nde ore akarioka na akamutuhirira. Akiga I've killed him. You can't see me. Akigoca ri. Oyo umathe akarioka. Kaigwa gutheirwo haha kagwa jayarini. I said it. Atukuru. Wago ithio ndu Biblia rauga ati nditiagira maria nemetwo. Wago thondu wago abotige kwa hicia iguru. Kiundu kiu no kiriuke gucuhure. Waronda komera. Na kerifari ataragwa maita maigana. 1 2 3 okadikirio wina. Hedeo wegoce. Did you hear me? Hedeo wegoce. Nake mwathani witũ akauga atiriri wega wakwa uri hau. Hau hedeo reketio tareigua. Hau no hore kurehera kuriuka. Daimoni kurundete ikigoca. No uri rugama ringi. Na warugama weakness ciaku cituike your strength. I want to encourage you. Your weaknesses and challenges are not there to drown you. Gutiri undu no moragerera wa guguthereria taruwi. Undu ucio no aguko introduce to a new dispensation. That's a lesson to you. That is a lesson to you. You are being introduced to a new dispensation. A new thing is coming. A new thing is on the way. Gekerutanie. Dorekeria hau. Genete muno. Genete muno. Nigetha uhoti wa Kristo guikarage nani. Nigetha uhoti wa Kristo guikarage nani. Hakiri uguo ri. Hakiri uguo ri. Riria ngwaga hinya. Tathikararia ina munyite kara 1. Riria ngwaga hinya ugai umwe. Riria ngwaga hinya 1. Na riria ngururukwo. Na riria ngururukwo ni gutiganirio. Rejection. Riria nginya arata megothio mekungaruruka. Ona ria ndana huthira bia ciakwa na time yakwa. Ona ria ndana hotha hario riria mekuni reject. Riria mekundiganiria. Maruga diru. Riria mekunduruka, kururuka ni kubitiriwo. Ogwo na rirathi through betrayal. Riria tambiriria rengereria. Hakiri uguo ri. Hakiri uguo ri. Riria ngwaga hinya. Uga wana riria ngwaga hinya. Riria ngururukwo. Riria ngururukwo betrayal. Na riria nyamarikite. Ona riria kunyamara frustration and sufferings. Ona riria ngunyarirwo. Ona riria nguteseka pio. Ona riria nguturio ngoro ni undu wa Kristo. Ngai ona riria nguturio ngoro to kure ndumage guturia. Sikura ndumahana ciana. Kono mahe my brother wakuire wari kiheo gya guturia mundu. Wariraga ukirira we agatwarana nawe ta kwaya. Wajia kurira akanjiriria hari orekira wakira agakira wajia akanjia na wakira akaruruma ta ngari wambiriria akamenya na ukarira ri ukaigwa ni ugukua ugeterera mami oke wauga agakana mami arora na kungi agagwika ukaya mami ni rona yo agathondeka thura kauga to niki ndamwika mami akehugura kuri andu mekiroho kiu Turia. na muturi witu ma ni tani muthuri ucio ananderia ngai arafu ikaraga ugo tatara kurora mami haha akorora u wa muroraga gwika ukiga mami no ore arajika koria ku muturi ni kokugutha urakijuri kimami niki ndamwika akarora kuri andu meroho wa gutu na finally ni mami aregutha we ora murora nikihera eto ndarakihutia kuri andu tokinya kuhutie no araguturiria hanene kukumiza tu kuri andu meroho wa ridicule kukenjeri aguturagie tu hatumia marumaga mama thaini ro kuri ahikite ataimagariria nyine nyumba kagerera hau jana mutungi ati athiru yainite ngoma ni erwa tutire thire na ni mathaini ro ndi wa mbere ndungiuga niwe urerwo
na roho cio no uria tumia mesinkini esinkini akathambia idogo kaigua uga tura hau eohete gahurio rimwe ni hungu kahura gimo igwe mtenja na ndungiuga niwe arera to rwimbo ni rwa Demethiu no niwe aratema na ndungika na ndungiuga niwe kuri andu moyo guo kuri andu makurumagira guguturia nginya hikini waku akahoya rwimbo haha rwimbo tu akarugama haha akauga hikini urekwa muthi rucio gathenjano wegahikite ndu munene na wekwa muthi akurumirire nginya hikini aguturie tu na akoya MC rwimbo mathani tonda na hikio mathani agoco ngoino rwimbo ibungo igiri ondarenda nyingi o iria inde mano irakachi ningava hiki oikare tono woretio mbere ni muhikania na ndorie kirigiriro sikaro riu ri wewe haria we muhiki uturirwo na ndungiuga kuri andu meroho wa guguturia na ni amekaga sure uguo ndeka ni ndamuhat noke alhatim on the other day alhataha Paul wagereirio maya mothe akiuga riria nguturio ngoro riria ngunyarirwo kwaga hinya riria ngubitirirwo riria ngutiganirio ni haria ndanehoka ngitua na ngoro atiriri nirio jiguaga o wega nirio ndiraiguaga wega mahaha no nga mundu utari na mutoma go join faulu. How can you tell me ati niro iguaga wega ndenda kuona andu acio umuthi oh God acio maiguaga wega hindio marahatwo nginya Grace uga Kate ndikuri andu tacio matigarite ati hindi oreka uguo na ndwirihirie na nduthame kanitha na ndurumane na nducokie na ndutige muthuri Hey! Teriria kuturio. Teriria kupitireo. Tenirio jiguaga. Owega. Teriria ngania na niwe wajekire oru. Pio aigo high table. Kamurora go. Tarora ya nikuo kugenagia. Tondu ni madifusaga anyhow. Kaigua ne macokanirwo na ore mari nake mbere ni ahikirio ngi uyu ni wahikitio ni ngania ni coka ukamona othe me party na tumia ne mari roho wa kwara raini uraino ndoro wona ta mutumia ekioro ini haha nja na ore we thinie ni ex wa muthuri we ore wahikitio kuo hikite niwe wikioro mbere na wi haha uigua tote kuingira kana wewe urateirwo uyu ngirahikio wamenya ucio ku thini ni urahikirio wateo wonaga kuwa matishu maingi magothi kwara ku ndakagwatio ngoma ana agikoguo nja ya kioro tone wamenya ucio ku ni uroirwo ni murume ateo kana ni wari mbere yani ngoro yakanire uturirio na watumia ni mare matharau muno angemenya handu he mutumia mana kuruhana handu ona kwiharambia arutaga bia nyingi na niwe urutaga thutha kwa jaraga MC ureke wasa arute mbere yakwa wakigwa haherwo wasa ato he ngiri 30 uri akaumira na igana ugu no yo kagwika atia guturia komuonia na woya muthe ndio mbere na nginya ingi afurizira hau afuriza na andu aguturania na mathia hathara tondu arafuriza akohat but as I conclude Paulo akiariria ngoro yake riria guturwo riria guturio nirio jiguaga o wega ati riria ngubikiriwo riria ngwaga hinya riria ngururukwo na riria nyamarikite na riria ngunyarirwo ona ningi riria nguturio ni undu wa Kristo nirio jiguaga o wega tondu ri hindi iria hinyarite nio ngoragwo ndina uhoti
ngai aro muikorokeria maguta Hallelujah. ati riria hinyarite riria ngorogwo ndina uhoti Most riria strong. murarariragia ina hinya rio riria wina kaundu ga wikarire pio riria utari thayo nginya nyumba that is the time you should be more strong. Why should I say this? Ti hingo ciothe ngai arathimanagĩra irima iguru. Janet oni yumuhunjagia injiri guku na ngai nye kumwambararia muno. Preach the truth to the people. Ngai ti hingo ciothe onekaga kirima iguru. Pentecostal people mislead us. Command really kana dire ichia masionekaga kirima iguru. Ando ngoga ndabata kirima. Rimwe tikaga kwambata. There is victory down the valley. Oh, yes. The God of the mountain. Kono honokio wethi wa kirima. Mbura nĩ gwĩthondeka ĩthondekagĩra kĩrĩma igũrũ no kura yuraga ngurumo. Did you hear me, Esther? Koguo rĩrĩa wĩ down, I love it when I'm down. I love it. I will love it. I thank God of revelation. Tondũ kuma nĩ mũthĩ of priesthood nĩ mũrĩendaga Ngai rĩrĩa mũrĩ athinĩkanie. Nĩ mũrĩendaga Ngai rĩrĩa mũrĩ aturie. Nĩ mũrĩendaga Ngai rĩrĩa mwĩthĩ. Rĩrĩa ũtarĩ ona teni. Na rĩrĩa rĩa wĩhokete makũputi down. Na rĩrĩa rĩa wanaĩra nĩo mũkarĩkia no wehũgũra guo wa maga. And you find yourself alone. Ngai nĩ ikogagĩria mũndũ ihenya. Ũrĩa ndanamwĩra tũihĩ ndanekwo. Ya maina na akĩnuthia. Makanjĩra tũrume ihĩ cia karũnga. Ona ndĩhũrwo nyiki. Ndatũirio nĩ ihenya. Ito ndarĩ mũini kuma gatene ndanjĩtie tene. Manjĩraga haica haha igũrũ. Haica igũrũ marume. Cikarũga makando moka tũmahũre. Ngaica karĩma igũrũ ũguo gũcihũrĩra ngoci. Gauga ihĩ cia karũnga. Okai muonio mambo. Na ihĩ cia karema. Na hĩndĩ ĩyo ndĩrekĩgetha ngĩikia ngoci ũguo. Ihĩ icio ikarora. Ciatitimuka ngĩhũgũra. Aya tuma nao gũtirĩ wĩ hau. Mandĩ wika. Ndatũirio nĩ ihenya. Onawe korwo wĩna andũ mwanathina wa magagũtiga. Ngai arekĩra magũrũ maku ihenya ũteng'ere ta thwariga. Eni ya mũhoma. Agwĩkĩra ihenya tu. Ndacokaga ihĩ iria gataima ngatũmwo nĩ mami Gĩthĩi. Ikareka thĩithie mũtu karũnga. Ndĩ wiki ng'a. Tũtirĩ na arĩa tũrumanaga nao arĩa manjĩraga numane. O ndĩrathiĩ kũringa rũĩ rwa Nyairoko ihĩ ta 200 ũkarĩu. Rĩu nĩ kũrekia mũtu. Ngai akaiyũria magũrũ makwa ihenya. Ngairĩria karĩma karorio ndo ngaringĩrĩra thukuru ya Simba. Ndikũhũrwo no ndikũinũkia kĩndũ. Na arĩa manjĩrĩte tũrumane mekwao. Ndanatiganĩrio ona ndĩ o kĩhĩ. Ti hĩndĩ ndanjĩrĩria haha. Rejection has followed me. Kutoka Kipi mpaka sasa. Ndauga twena heri ndi twena waraho twena thuri ngĩhũgũra ma. Ngakora Ngai. Ngĩhũgũra guo ngakora wabici ng'ima ya ndebora gũtirĩ twĩnake. Nĩ kawaida. Nake Ngai ekĩra magũrũ makwa ihenya ngateng'era ta thwariga. Ihĩ icio itimire inyitĩte no mutu cia ndunyaga. Nginya harĩa ndohĩgĩire ngĩeherera mbarĩ ya cogotha ndũwe. Rĩu manjĩra tũrumane ngamera na inyuĩ mwĩna ka umanai. Did I teach you today? Oh, yes. Ndamũbundithia ũndũ ũkũmũtwara twara. No. Rĩu na ingĩmũhunjĩria mweri wa 5 eti sawa. Nĩ mũgũthiathia. Mwarimũ nĩ ũkwĩruta ine ukinyete thukuru tarugama mwarimu ugakinya thukuru uguo munene waku agakũhe memo mbere ya arutwo ukaheo msomo kuri what kind of a person no rarumo mbere ya ciana ukaigua madikuri saini ruo ru taiguithio Ngai ũroririkana ukanyambararia na nduri saini na ndurume mwarimu na nducokerie munene waku to kuri anene meho moyo guthomera mundu mbere ya eni mbere ya andu no kera Ngai no guthomithia ciana ici gikirathi ndigutiga muthenya omwe wikoraga na thukuru yaku andu aria makiragiriria Ngai nya matwaraga handu. Celebrate when you are down. Celebrate when you are down. Tiga guturwo ni ngoro ukanja wa dada na ndamura wega muno ona wamenya ono wahikite guo uhikite aingira kioro we relax terera arikie ume te utidoge thoitha hau nja ya kioro gu tongiria mundu akohoya kiroraga na guthikiriria mahoya tuthi mbere ya Ngai ukona mundu arahoya akungumireire okahaha kuigwa arera Ngai ki ginya gakinya handu ngomaga mwirete kiuga na tiwi orera ginya agetikie mahoya ta Ngai uheo
Munengero. Kineo. Yani. Ai, tukigire tuthi mbere ya Ngai we ndanahoya kire haigwe gititarauga atia. Nĩ twagwĩta Ngai ũke agoka haha. Auma hau agathia kĩraga andũ. He ucio no rĩarĩrĩra Ngai ũmũthĩ rĩ. Mũrĩrĩre wiki nĩ wa njĩra nĩ ethahĩtie. Umenyeire kũ? What are you listening? Reke inde mwĩra ũrĩa batha eraga andũ thĩinĩ wa roho ambatia ngoro cianyu. Ithe tiguo andũ a Catholic meragwo ona ni ndamũthaitha thĩinĩ wa roho ũcio wa batha ambatia ngoro cianyu na kũrĩ Ngai. Tũgũciambatia na kũrĩ. Tigai gũikara mũthinikanĩte ikaraita mũtheru Paulo. Ikaraita Paulo ũcio waugire ũguo. Thutha wa rejection, thutha wa gũtiganĩrio. Ene Paulo arĩ nginya arutwo arĩa marĩ na Mwathani nĩ mareganĩte nake. Nĩ hunjĩria andũ aya ũguo. Nginya Peter arĩa maikarire na Mwathani mĩaka ĩtatũ nĩ maregete Paulo. Mahunjũragia ũrĩa aroiga. Maribu kata. Tiga toguo Alexandero arĩ mũturi wa indo cia rũthuku. Ai! Agarũrũkire Paulo. Marahunjia na Paulo. Paulo rĩrĩa anjirie kũhunjia ũhoro wa Ngai cia mĩhianano. Andũ makĩanjia gũcicokia na Alexandero nĩ ciaturaga. Akĩgarũrũka Paulo. Agithia kehanaga ndeto cia Paulo na mamuna ti monoku. Kinya gikinya ndo kigona riria ngururukwo. Even during betrayal. Nirio ngiana hinya muno. Hindio niro ndi hinya muno. Na Ngai akiambararia, yo menya mundu ari mwambararie. Keije muhunjirie tu. Anyitaga gikuo oguo na muoyo. Akanyita. Akauga gukua gwakwa na umithio na gutura ne maciaro. Agacirora ciare kauga ne kekega. Ngwe ndakua na umithio ingitura ne maciaro wega ni atia. Ke jika ikare. Kejika ikare wega ini wa Ngai. Yani Ngai no agukinyie hau ungireka ngoro yaku relax. Ate gukua ti thina na gutura ti thina. To you is same. No amwanyu hahorerwo ni urakua. Mathiri ma ngoro. Ginya we mukundu hurukite. Kwa mundu mugithi kuona mwiri haria moca ruone nginya tarakwira nikikushika. Thura raikarite nitagukura nikikushika we tondu ikairi uguo. Ngikunyita we akwe na uru nawe. Ko tukuhuruka. Relax. Come on. Relax. Andũ tuthia na ndege. Tuhunjagĩrio injiri nyingĩ mũno ndege-inĩ. No he kĩndũ kĩmwe gĩkoragwo kuo o kũheo thayũ. Relax. Put on your seat belt. We are taking off. Niguthi turathie rĩu ĩkĩra imecibi. Yani relax. Na tondu kumbuka turomboka ni turiinuka kuria twaumire. Relax. Muiguo cio ukiriririe. Werute kinya gukiragiriria mwana wa ithe witũ ũcio ngana gũkũ Gibara-inĩ na Gideon-inĩ na Youth-inĩ na praise team. Mungikora harĩa igũrũ na muiguo waku nĩ ũyũ. Ona mahoya-inĩ na inta twagĩthire kĩũngano hĩndĩ ĩmwe atumia arĩ makĩhoya magĩthioma gũtirũ tarenda kũrĩkia nĩgetha arathe. Magĩthioma nĩ rũni arathioma ũmwe akĩona ndarĩkire akĩmũkuhĩngũrĩria akĩmwĩra shut up. Othiomini. Hatakire handũ hatarĩ na mĩigua. Hatire handũ hatarĩ mũigua. Twetereire roho arie kamũgũga. Mũndũ ekire guoko ũguo akiuga na nĩ kĩgoco-inĩ tũraina gocai Mwathani wa theru. Mũndũ agĩka tukirwo kira Ngai ndenda kwaria Ngai nĩ araria tũgĩkira ithuothe ki akiuga ponda nyinyi. Yani tukire kesa Ngai atwĩte bunda. Cio no mũigua. No mũigua nyama-inĩ citũ. Tukirĩte ithuothe mwatukurwo. Nĩ mũigua we nyama-inĩ. Tonoko harĩa tũgũkinyĩte. Tũgĩtwo nyamũ ĩyo. Miaka 35 kĩhunjio-inĩ nimeyaona, nimeyasikia. No Ngai nĩ anduĩte thaa ici rĩrĩa ndĩ thĩ. Ngorekia na kiugo gĩkĩ. Njĩra Pastor Mũrĩithi atũhoere. Hĩndĩ ĩrĩa wĩ thĩ, there is victory down the valley. Na tondu kora andũ mataiguaga narua, help me to preach to your neighbor. There is victory down the valley. Come on, tell somebody there is victory down the valley. There is victory down in the valley. Hotani ndũrĩ kĩrĩma igũrũ. Ona rĩmwe tiga kwĩra andũ gĩtita atĩ ndambata kĩrĩma, mere nĩ ndaikũrũka. Ndathiĩ gĩtuamba. Nimeshuka sasa. Nimeshuka sasa. Nimeshuka. Ona ma DJ thikũ ici rũmbo rwacika mũno njiguaga mauga shuka. Ona ha praise team ya inithia rũmbo rwacika meraga andũ chini kwa chini. Tũikũrũkagio nginya gũkũ thĩ.
kwanja nĩ ngaruia tugakinyio nginya thĩ nĩkĩ tũragĩra Nĩ ũhoti. tũrĩ kwĩ wega ũkoragwo gũkũ nyonaga ahũri a mũbira maingĩria goru maturagia maru magakururũkĩra thĩ. There's victory down there. Celebration ciothe to ciana igũrũ. And let me tell you why. Goliath oragĩrwo nĩ Daudi mũkuru-inĩ ti kĩrĩma igũrũ. Valley of Elah. In the valley of Elah, David killed Goliath. Ndamũragĩre kĩrĩma igũrũ. In the valley of Aijalon, kũu nĩkuo Joshua arũgamirie riũa. Rĩrĩa mũigua Joshua erire Ngai ndũgamirie riũa rĩrĩ hũrana na Amori aya. Matiarĩ kĩrĩma igũrũ na matiarĩ werũ-inĩ. It is in the valley of Aijalon. In the valley of Megiddo, King Josiah nĩkuo oragĩirwo. Valley of Megiddo. King Josiah died in the valley of Megiddo. Sometimes there is victory down the valley. Ngai aramũteithia mũragĩre Goliath mĩkuru-inĩ. Mũragĩre Josiah mĩkuru-inĩ. Mũrũgamĩrie riũa mĩkuru-inĩ. Kũrĩa andũ mareciria nĩ wathirire nĩ wathirĩkanire. Tiga ũthira wathirire ũrĩa moko-inĩ ma mũmbi. Kĩndũ kĩũru nĩ kwehera ndoro-inĩ ya mũmbi. Ndũkehere ngari-inĩ harĩa mũmbi arakandĩra. Wacha kutengeneze. Wacha kutengeneze. So I'm not sorry. Harĩa itarĩ ndagũkenia ndirĩ sorry. Ndarĩ o mũmbi-inĩ no wathogothanĩtie. Harĩa ũronete itarĩ mwega nilikuwa natengenezwa. No kukia kio ndĩrakiakiagwo. Harĩa itarĩ ndakũhunjĩria wega bado nilikuwa naundaundwa. Come on. Na nĩ wega ũrore no ũcio ũngĩwona ta arakũrora ũru mwĩre nĩ gwakwo ndĩrakwo. Ona ndũkamwĩre na ngoro he ũndũ mũndũ arora mũndũ ageka ũguo tu. Ukamuonia I'm under construction. Na gũtirĩ kĩndũ kĩa under construction gĩthaka. Ndĩkienda kũmwĩra kiugo gĩkĩ. Hĩndĩ ĩrĩa mwako ĩrakwo. Ona arĩa mararĩ harĩ na tũrakaga mathabahu. Haha hatiakinyĩkaga. Can you remember? Mĩtĩ yarũgamĩte gũkũ nginya gũtiagerekaga. Na arĩa manaka nyũmba nĩgetha ĩhũrwo koroga. Kũrũgamagio mĩtĩ gũkũ thĩ. Gũgakorwo gwĩ gũcongi mũno. Mĩtĩ mĩingĩ mũno ĩrĩa nyitĩrĩire rũthingo rũu rũrakorogwo. Na ndigũkũhitha nderutagwo mbere ya thikũ 21. Mũngĩruta mbere ya thikũ 21 kũringana na watho wa waki nyũmba ĩyo nĩĩkũgwatwo na mabundi haha nĩguo betiko. Mũtegaga nyũmba mĩari thikũ cigana 21 days mũkanyitĩrĩra koroga nĩguo. Nĩguo ĩkorwo yoma. Mũndũ ũngĩgĩũka thikũ 12 akorwo hana ũguo githĩ twagũcambie. Githĩ ti ũcongi mũtheria gũkĩona. No thutha wa thikũ ya 22 nĩ ũgoka. Mahĩtia ĩyo agakorwo yeheretio na ngerũgamia. Ona we nĩngwenda gũkwĩra ũguo. You will stand again. Those who are under construction, you will shine again. Mĩtĩ ĩyo yeherio, you will stand. You will shine. Come on, shout with your mouth. No ngauma Misiri. Mũndũ ndauge no ngauma Misiri. Ima Misiri. Akorwo nĩ ũndũ wĩna guo andũ matara understand, you are like Mary. Atĩ niĩ bishop andũ matini understand agatigana nao. Rĩu ĩna no matingĩmenya ũhoro warĩo matiũĩ nĩ rĩakũ. Yumeruku controversial no nĩ mũhonokio ũraciara. Hold on. Relax. Relax. I owe no one an apology. Amen. Ikara moko-inĩ ma mũkũmbi. Kaa kwa mumbaji. Ikara kwa mũmbi. He is working on you. Ũmũthĩ wainũka nĩ njũĩ nĩ ũiguĩte maũndũ maingĩ mũno. Thiĩ uge harĩa waigua. Thiĩ uge harĩa waigua. But your weaknesses itigagũthĩnie anymore. No kone citũmaga ũtũre. Kwĩ moko matagakũnjũka. Kwĩ magũrũ matagakũnjũka. Kwĩ mũrimũ ũtakahona. Nĩ mũigua wĩ thĩinĩ waku. Kwĩ issue ĩtagakweherera. Kũrĩ igerio rĩgũtũra gwaku. Kwĩ ũndũ ũgũtũra naguo to the end. Wĩ gĩtũrũme gĩa gũgũtukũra. No gatagatĩ-inĩ kau neema ya Bwana na ikutoshe. Nasema neema iwatoshe. Mwathani ikũrũkĩria andũ aya wega waku. Wega ũrĩa ũngĩmaigana. Mahotanĩre mĩkuru-inĩ. Mahotanĩre werũ-inĩ. Mahotanĩre irĩma-inĩ. Mahotanĩre handũ hothe. Mahotanĩre harĩa hothe maragera. Mahotanĩre mahoya-inĩ. Mahotanĩre kĩhunjo-inĩ. Na mahotanĩre rĩrĩa makirĩte. Ona rĩrĩa marigwo matikwaria. Hĩndĩ ĩyo mara observe silence rĩ. Marohotana ona hĩndĩ ĩyo. Marohotana iroto-inĩ. Marohotana marĩ ũrĩrĩ. Marohotana marĩ bara. Marohotana makĩrĩa. Marohotana magĩthiĩ. Marohotana mahetwo lift. Marohotana me matatũ-inĩ. Marohotana magĩtwara ciao. Marohotana mandĩkĩtwo wĩra. Marohotana makĩandĩkana. Marohotana makĩanjia maũndũ mao. Ndaria neema ĩmahumbĩre. Ona kanitha waku wothe weakness citũ irotuĩka strength itũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Amen. Let me prophesy to you. Look at me. Ndikũrũgarũga na ndigũthiũrũrũka na kũgũrũ kũmwe. Let me give you a prophecy. God will never replace you because of your weakness.
roho wa Ngai njira atiriri Musa anjirire ni ndio ikwaria akenda ndemucenjie ndume mundu ungi no ndia mucenjirie I used him gutiri mundu no muhaha wina any weakness Ngai eko replace no ungi. It is you to do what he want you to do. It is you to go where he want you to go. Jeremiah had the same problem. Erire Ngai atiriri ndio ikwaria ndingihota guthii ndingihota ku express Ngai akimura ni we uguthii Ngai ndari replace mundu no ndo weakness kiria gwika ni neama egukuhe ndugecirie kuria wathiaga he mundu ungi uguthii tone smarter than you tone stronger than you tone eloquent than you. Your possession will not be given up to anyone else. You'll be what God wants you to be. Kana nego thuaga kana nego kuruma kana ne kurugaruga Ngai ndaracenjania aca Ngai ni ari na mawakiri mangiathire handu ha Musa ari na governor ari na auditors mangiathire handu ha Musa no niwe orotire ono to ikwaria ndakunengera andu angia guthi nawe no niwe orathie I say kana we muthomu ka nduri muthomu niwe orathie. You are the one who is going. You are the one who God is making. He better take you back to the manufacture room. Agoshokia room ya guthondeka not go replace. You will not be replaced. That is my message to you. You are not going to be replaced. When we Ngai arahuthira. When we Ngai arahuthira. He is not replacing you. Weakness yaku aramekunekana neema. Ende morie no kimenya kana muhiki haha mutemenge. Ndira muhiki haika haha na neti no menyaga ire mairie nacio mwiri. Kana no ante Ngai aramuhumbaririo cio. Wako humbira ire mwana tihio. Wako humbira injuries. Yes. Wako humbira maria mwana gerera. Ngai aramuhumba neti ya muhiki. Ere humbira kama wothe mothe. May God cover you with the crown of splendor, with the cloth of splendor, in Jesus' name. Amen, amen, amen. God bless you as you come and give the substance of your giving. God bless you so much. Nataka kanisa tusimame dakika moja. Federeke abatira andu ni marugamaga na federeke ikoroka andu ni marugamaga rehe indo cianyu ni indo ria igongona Ngai ni egutia kwirutanira kwanyu ona aria mathecetwo ni kwaga rehei aria mathecetwo ni kuheo rehei tokwe mundu nginya heagwa gaconoka ni kuona tarono tena thina. Bring your offering before the eyes of God, before the foundations of the altar, and God bless you so much. Wona warikia kurehe ucoke hau urugame tugie na ndagika igiri cia gutia Ngai ni undu wa gutwariria. Ni njui kwina meigua tugereire ona ni hena muigua ngereire ona we urenda kuma na nja wihuge tondu hena muigua hau nja tikira kurikiriria tondu wega wa Ngai ni gukuigana na watheki ukirite igongona. Thank you. Ni njui mwe moko-ini ma mumumbi na wona arikia na inyui na mukaheo gitio kiria gikianyu. Ni ndiramenya aingĩ aitũ mahana mahiga no mwaka warĩka mahiga ma no magatigwo na thĩ wa tĩri. Etererai Ngai arĩkie kũmũthondeka harĩ na kĩndũ aramũthondeka nĩgetha amũtue vessels of honor in the name of Jesus Christ. Mũndũ anakorwo atonyete mũtumia agĩthĩnjwo agĩthiĩ kũgĩa mwana mbica ĩrĩa ĩkoragwo ho ona mũthuri mwene ihu rĩu ndathiaga ho kũrĩona nĩ kĩndũ gĩcong'i ndakĩenda kũmwona na maitho ahana na itimĩa no arĩkia gũtumwo atuĩkaga kĩndũ kĩngĩ kĩna ngũrani. Amen. God bless you so much.